tondu ri ni ukiuma cukuru ni uri tu ni uri tu amahuti ma ngombe ni uri ni uri nangu ni uri ni racucu guongu ni uri mutahira mai uguo maundu ta macio tutia hu noruge noruge ta mwana wa muiritu na maundu macio na gutwa iria utuku ni dwarite jeru mutungatiri mutungatiri dwarite iria utuku ri atha mugwanja ri ari andiri ri andiri ginya baba ni aroraga tha ogu akahenio niyo to danekira majira no ameo na naere ayo cia majira aga kama tha abita psycho 5 aga matha abita kwoguo aga kama tene ngatwa iria aga coka akarora haia ka ndumire mwana akwa tene ate ndathia riu ngehitha na nguriire kibuti kinene aga coka akagurira toci no ndiaumire ndimiakitie ndiaumire njakitie ona muthenya ona umwe mahiga macio nike nigetha ndikeitanire no hindi ugutiari no maramari riu ndathi ya ngai tu kokorwa miaka igana hindi urathi bara he ai miaka ke tuge ndambiri gutwa ithia tene ni miaka ke nda ndatwa ithia na mugwanja ii cio tuko ii riria mami arwara no riria atarwarite tugatwa nake na mami na muthia agutuma we nawe agatigwo otoro agatigwo ngambaga gucamukirio ithia ngitwara ithia ngambaga gucamukirio gikombe ke ithia ngariwa ngatwa ndakinya hale agiti ni mahara gatia gutia riu mamari ko ni tari huri ona mwanake ndungiri mutu mathaicio ona mwanake ndungiri ona wewe mwenyewe ii ndungitie riu ndathi agiti ni itu ngaikara hau ngaikarira ithia ria kwa ritia kiria ngere ni cia kiria cia chumba ngaikarira riu ngarutheria muthuri wari waumaga o hare wetagwo karithi waicinga niguo mugweta ngona aikurukite na gatoci gake agoka agoka akambatirira ngai gwake ni no karaga kigamba akinya hau ringiti ngakua iria riakwa riu tukaumana tukathi no rira kuri mweri ndietigagira murathime akimwira uyu ni mami kwoguo ni ma ni mathondekaga na hinya muno na ndawa cia hinya na makandora mangionia ndeka uguo aba gwika ati haria gutiga mwaru ucio ugauka gutheca cia ruo ni ruo na utiamenyeka ndahurirwo mbica ikumi na gutiri murimu uroneka andu gutiri ndagitari wa mbica na sorry to say utire bija ikomire ni wagirire kuona murimu hari uri kegwire ndaikari na ruo runene muno ndahirwo ruo thaitari muhonu na kiagire murimu riu my husband ri agiuka akimorio murahe mundu utari muhonu rutha na ni ndiraigwa ta ndingi muringa ngundi ko ndi na hinya ngakwire muci toru chimba no kurutwo iratu ithatu igiri kiroko uguo dawa ici dawa ici guti kuhoni irahoni riu ndakinyire tondu ndari na kuiro wakomire ndari igana atia mweri mugima na ndari na kuiro ngimera riu no anga koi ndagitari ikiambiria kurania atiriri niki mutumia uyu turamutheca cinda cia hinya uu na ndarahona ngimera riu nii ni ngoragwo na kuiro tokorwo niyo to ndaigwa kindu kiratheca ii akihurira mundu wa kiria wa mbica akimuria wikuo aca ni ndauma ukauma mathaa matari makinyu ta coka kwina kiria kwina imagines iguo agicoka nii ndatwarirwo nyina hakwi ndurumithie kiongo thi nyitiriirwo guku guku na guku
Asante sana mwiroreri na ngucokerie ngatho piu kuma ngoroine yakwa thini we witikagira guka haha ona kuhuthira ndagika ciaku bundles ciaku kana hihi urokire urahuthira gadgets ciaku nigetha wirorere kiria njeru thiga arehe umuthi na mundu uria uroka kwiitura na kwiyaria muthenya wa umuthi nigetha hihi uikie kiugo giakwaria wandika andu acio ni meroragira na we waya ugakorwo ni uragucia kirathimo ni tondu woguo wikaga wewe itikirite ginya go subscribe ati hide the video twekira ha ni wiroragira. May God bless you. Thina wothe uka guku mundu wothe urehaga thina guku thina ucio ndukana gukore ni tondu tu wagwitikira gutungata na kwaririria mundu wina thina ngai arotu rakugitagira mauru mothe ndukariganirwo ati guku kwa Jahu Galaxies ni turehete undu waguteithia andu aria makoragwo na nyebo aini na nimeda aligi kushuti nyebo siyao makagohoti guku tuina kanya kau ugiona mudu wedaga kuina kana mudu inanga na neari wage katia muetire muire kwa jeruthi gari kwa Jahu Galaxies ni uraheo kanya kakurekodi na tura meta nita free toduki urafatero kwa yade kithina shirigi gridano ukabuku mudanyo leo gathi kweo video yaku uga shutu wadhene majega otaishio jeruthi ga ainaga otaishio mwini ushiogi ainaga thenema kana ugashutwo video njega ya rwimbo riu ri muthi twina ihinda rithaka muno tondu twina mundu ungi ukite kwiitura na turauga ni ithaka niki tondu twendaga kumiriria mundu twa mwe ngoro ya guthi na mbere ona maundu mari maritwo ro uguo Grace andu makoragwo me muoyo ni makoragwo na kanyaga guthi na mbere titi muture tondu muritwo atiri urugame acha gukoragwo na kindu gitagwo guthie na mbere okahora Daudi ugire ona ingikorwo ni ndiratuikaniria mukuru wenduma na yagikuo ta yagikuo uguo ni kuga ni atuikanagia ona e mukuru ini wina mathina ona maundu mena nduma ni areka atia no arathie kuria mbere ni gukoragwo notheri na ni wega ni tondu wa guka guku na ngai ni gukuruta guku wi muhonu uku ma uku wi sawa sawa riu ri ni wa tu guku muci guku wahikite ni ho ucokire gututariria guku wahika wakora your classmate mundu arikare aku niwe wakora ureta mam ni ndakorwo na ihinda iritu muno muno ni tondu ni ndaconokaga hakwa kumwita mam ona tigwita mam ndonaga tari ni ngahana ta ndiremena hikiire muthuri mukuru gono uguo alafu haya hangi ni ekagira vitina akanjikira vitina he vava na my husband dalikuo ni maundu mangi muno ndekagwo na ndaramenya tondu ni kwi muthenya ndaugire ni ngurithia kagombe aki my father akijira no ugure no ndikarithio nyeki yako no ngimwira ni ngurithia sirum gising na ngithie akijira akifose ndimugurire mori yake no ngiuga ndikugura yake tondu ni ari tinda akinyinira itakuhea heire good no ndathire riu ni ngigura ngithie ngigura ngombe yani ndagurire gacau kanini ngiuga gaka ndathia wira field to wira kwari wa field ngikora ka mori mucii wa mundu itagwo Maina ngimwira kamori gaka ndukinyenderie Maina akinjira rehe mbeca ngimuria cigana akinjira 800 ndiyo ng'ombe itiarĩ goro na mbeca ciakĩrĩ na bariu hĩndĩ ĩyo ngimwira eke nguhe 700 akinjira ĩhĩre 800 ngimwira sawa nĩ ũkũndwarĩra mũciĩ ĩĩ agĩkĩndwarĩra andwarĩra my mother ucio ni uririe my mother uria mami muni akiuria my mother atiriri ino no ikanyuo iria nake akimwira atiriri o riu nyina cikwanyuo iria ni ngiambiria muthenya nake ukari ngiakirwo andu ni manyendete itura na anake makinjakira kiugo na muharate wa bito ngiambiria kurithia gacau gakwa nake my husband yokari akigurira ike mwe ya thara akigomborera nduage ku ngombe gituira nuona tureretwo na wira
na ni ule mtoto wa waswahili walisema mtoto mbele ya fiu ndio akuavyo ni ugu ni guda dekaka ginya uhoro wa kulithia drome gichego ni donete ule vafeka na my mother ule atuagira milio riu kugu ni ndathire ngikataguo gwakwa gereza agombolera mugunda ucio ngituira njau ngituira njau ngituira njau nita kairetu kamori nita kairetu gakuranga ihenya ihenya ngitwara gakinya hindi ya gukahendume hindi iyo ni aratugurira iria cuba igiri cietagwo tritop hindi iyo no tritop ri ni wona wina twana ritingikuigana iria ria kugura ritiganaga toikamiire uguo niguo ndekire ng'ombe gikinya guciara ngiambiria kuhe ciana ciakwa iria gutwara ndiri ni ndatwaraga ng'ombe iyo kiro kenda na ni undu muthe ari na ng'ombe nyingi no itira manejo na njira njega koguo iratwarwo kiro inya mami munini onire ta ndireka ati ta ndirona mbeca nyingi ndiratwara na iria ria ngereni ria ya kiro kenda na cio ciao ni nyingi yakwa no imwe mami munini uyu riu classmate riu we ukiri mwana no ni ndatara muthega mwira atiriri baba ungienda ng'ombe ici ciaku irute iria ri niä ngåkåigä ra må gånda metha-inä ngå corere to må gånda wake nä ka thatini na nä nani harä a ndahetwo nä matha nä hanini må no na ngä handa thoro hothe ngä coka nä wona nä ngombereirwo kå rä a ngä mwä ra ngä må corera ngä mwä ra baba okorwo nä å renda gå twara iria må tångi å twaragä rwo nä må thuri wä tagwo ndoria jiri wa jiri akagiraga haha gate-inä yaku ngå gå corera haha nä getha ng'ombe ici itige kå rä a mahinga ikarutagwo magego nä mahinga no amamenya marä a mahandaginya tha ici we no advice må rä mi egwä ka athå ona iria arä a me harä a tå gä thia na mbere namba yake ya thimå å guo må rona ä hau thä å ngä enda gå thomithio ona gå tuä ka nä arä kä aria bandae nä cio 721 59 22 54 rä u ngä må corera ngä mwä ra nä getha ng'ombe ciaku itigage kuma magego nä mahinga mahinga nä wamamenya marä a momå mahataga ndämoä mahinga marä a mata ona kwara riua no kä angiri no kä angiri ona twa mahandaga me mahå a rä u ngä må corera ngä mwä ra ä kaigä rä rä handa thara ä kaigä rä å hande hä ä kaigä rä handa mä rä o ya mä kå nå ngå mä kå nå ngå nä mä tå ä rä a ätarä ngwacä ä gä a kä gwacä gä tungu no ti gä a kå rä a nä gä a nä wakä ona ti gä a na kä hoho ä yo koguo nä gå cereceragwo o ä kauma rä ngä ä ä yo nä tå kå rä ma nayo kå rä a we pastor Elijah ä ona ithiä ndäratiga nä må rimå tå rarä na cirå nyingä rä ndåratwara iria må tångi nä wona iria må tångi må gima gwakwa kå rä a rä u ndacokire ngä gå ra tondå nä nderire my husband tå tigå ikara nä wona må ciä wa timia atatå nä ta gä cagi na nä å raiguä rwo iru rä u arä kå rä a kå rä a kä rä a nä ahå rire thimå my husband arä wä ra-inä kakamega rä u kanyumba karä a må ndå mwanake akä ragwo akahaha nä ithe karumu ithatå ndage kana ka mbere akä hå rä ra thimå ithe nä arä na thimå ä no ya ciätagwo ya ndiraya gå thiå rå kia akä hå rä ra aragia na inpruro no rä u rä kaä må tangä gå raga thimiti tå koroge nyå mba ä yo ngä mwä ra rä u rä rä u harä a å ronirio hagwaka ndakorire akä te hau wonire hagwaka rä nä nä kaa nä haku niä ngå hata tä ri nginya rä rä a ngona hakwa ngä mwä kä ra mtica na nä guo ndahatire tä ri nginya rä a twonire gaitå nä twambire tå kä gå ra na gå kå må ranga no må ranga nä å ndå wa my brother gå kuo å cio wa må ranga rä ngäona ngä igua ndakå mena må no må no må no ngaigua å ru nä kå rä a ndamå rutire mocarä ngaigua bana koguo nä ndambire ngä mwä ra niä rä niä ndigå thiä na transfer nä ndaga
akinjira ko ndu guthi umenye kuri andu angi marenda guthi no ari ke guthi wirainyi ndaturirie iru githi bedroom yakwa ngiturie iru ngira ngai tori utura moyo ni ndirenda uhe mugundo guku na uhe hagacau kana kana kafiruine kana gwacaina ni ngamugwetera na ni ndaruta uira kanitha ithi mutungatiri ngarira ni ura ndonire ngai ajokeria mahoya makwa tondu hau ndaugire noho aheire mugunda ngai ni aiguaga mahoya na agacokia ndaruta maho uira ngarira kanitha-ini na njoke njambe njokerie mwarimu wetagwo Misaweru ni tondu niwe watumire nyone mugunda ucio na ari mwarimu na ni angiathire oeroni agure ariwe no ni undu wa kuhoera mahoya makinyira ngai ri akimutuma ari muraika tugiumira wira akimwira akinjira akingeithia akinjira mugunda ng'ania ni uredio uri urimagwo ni ng'ania na ni erirwanirire no ndanagire riu my husband yokari weekend ri ngimwira ahuruka rirwa kiria kundu kuraihu Kakamega na Bungoma thiurukite bururi uyu waku wothe ngimwira he ahura huruka ngimwira na mugunda ng'ania ni uredio akinjikiria moko ngija ni uti mundu ngindiragura ni undu uria uri Murang'a no ugire yani kiria ugire ngai mundu ni aheaga mundu ugi ndiamwambiriire kumwira ati ni njeru thiga uranjirire ndamwirire mugunda ng'ania no ahuruka ndamuhe cai na ithamba ngimwira he na Mr. Weru ni arakuragia riu ni rianjirire akijuria Weru uriku ngimwira ndimugwete ha Weru wa mirauri nindakiuga uri okorwo ni kaundu kega akinjira ahuruka akinjira kireke ngakirore Mr. Weru uria akiugaga igithi athi okire anjirite mugunda ni ndiragura ng'ania kayarĩ ũiru ate ngamwĩra anjethere mũgũnda agacoka ũrĩa ahetwo mũndũ ũcio arĩme rĩu augũrire ũguo ngiri 300 hĩndĩ ĩyo ĩka igĩrĩ na nuthu tondũ arĩ na free land nĩ mũinamu kidogo ũguo tũgĩkĩgũra mũgũnda ũcio nĩguo twarĩmire ng'ombe icio ngũkwĩra twatwara mũtũngi cirungi cingĩrĩ twacokire tũrĩ o hau ngĩhoya ngai ndĩ o hau mũgũnda ũcio ngĩra ngai tondũ harĩ handũ hainamu ũguo no ngĩra ngai atĩrĩrĩ ithĩwe nĩ ndathiĩ harĩ tũtuka twĩ hau koguo ndaigĩrĩra irio rĩ rĩngĩ nĩ ngwetha cumbĩ ndĩ wage ngauma gũthiĩ kũgũra kana ona ngĩthiĩ wĩra he mũgũnda twariganĩtie naguo hau ũguo wa andũ mataikaraga kũu na nĩ andũ atongu no kũrĩ mwarĩmagwo ngauga atĩrĩ na ngai andũ aya rĩ matingĩtwenderie mũgũnda ũyũ tondũ matigagĩũka gwaka no we ngai rĩ ithuĩ ndĩ ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ndakũhoya mũgũnda rami-inĩ handũ ndĩigagwo nĩ ngari ngaingĩra gwakwa ũcio naguo nĩ wĩira ũngĩ ndarutaga kanitha ngarĩra tondũ nĩguekire rĩu mũthuri wakwa no wona nĩ aritaĩte arĩ hau akĩona TV ndaumĩra wĩra rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu nĩ ndonaga harĩa niĩ ndĩrona mũgũnda ũcio nĩ ndawonaga akĩnjĩra atĩ hĩ na mũgũnda wa Maina nĩ ũrendio na nĩ ndĩrereire your brother na my brother rĩ nĩ mũhunjia na no broker ya mĩgũnda ngĩmũria ũkamwĩra handũ hogũre akĩnjĩkĩrĩra
akinjikiria moko kijira oko mwina mbeca kurai nie da gira kai gida thirio na ku bedroom gira ngai the ndirakwirire ndakuhoya ndukareke my brother akorwo erire mundu mundu ucio na niguo ekire ngiuhagira maai riko ihenya ihenya makihiwa ngiuka ngimwira atiri ndugakirire mundu ungi makihiwa ngihura makiura ngithie o kiria vegi ya KCB Oria nona mundu uratwara thivenma nona kuga ukihura makiura ndanginyita ri atwa oh my ugithamba githamba no aisa no arigo tondu ciura cikara kuria maini na cikara icire theru kuga kwihura makiura nginya we mwiroreri ri kuga ngithamba ngithamba ngimwira ke thie ni ndari na mbeca ukulima kirima na matatu kiona ma na mundu uyu ngimuri urendi ate kinjira ngiri magana manana ngimenya atiriri ni makuhe majugithaniri maita na ithatu ngithi vengi ndabi vengi noguo gwathire no ndi vengi akihurira ahurira ngiuma akinjira eka uguo i woya ngiri magana manai na nithi kwa AFC njoe mana tugule munda ngimenya thiga ni arua no kena ti thiga ni e ti thiga we ni thimo yuga go go mo the rado de kabuno e kera ngai thengiu ni tondu no aigwa mahoya makwa riu cia kwa ndathire na ngiko uguo na ngirwo ndathi bengi ngirwo thi ndutitie pay slip na ngirutithia ngirwo ndwari munene wakwa agisainire gisainirwo riu mbeca icio nicio ciambire kuma ni ndathi yaku ni undu wa process ya kiria ya guthi kwa bodi na katharika nicio ciambire gwika maundu macio ciake igicoka kuma cia AFC no ni waigua ndari wira ndagika iyo ni kukomba komba ni getha akariha na kahua no kahua gatiathire wega koguo no twatigirwo na thiri uri oho uthiaga wiganiriire tukiuma hau tukigia munda riu na tukiaka no thutha wa gwaka ni ndiũĩ nĩkĩ gĩkoraga andũ tondũ twakire nyũmba ihiga na nĩ nyonete ũguo mũno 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 kũndũ kũingĩ na nginya na kũu gwitũ Nyĩrĩ atĩ mũndũ oka harĩ ndaimono ya mũrimũ yũkaga atĩ nginya mũndũ ũcio ũgwakagĩrwo ndangĩmĩikara nyũmba ĩyo kaa mĩtonyi ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũikagio tondũ niĩ twaka na twahingũra twamĩhingũrie na mũtungatĩri ta Mr. Maina na akiuga nĩ wega andũ arĩa awiru mũmenye haha nĩ hagĩa kĩrĩa nĩ hambatĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno koguo mũgakena nĩ mũndũ ta ũyũ akĩte nĩ tondũ ona inyuĩ rĩu nĩ hambatĩra mĩgũnda goro nĩ athiĩ goro koguo mũgakenaga ndakwĩra ngoma ndakenire anjikĩirie kĩmũrimũ ngĩrwara o ũndũ ndakomire thibitarĩ inya ya kana nĩyo ndonirwo mũrimũ na thutha ũcio nĩ waigua kana nĩ gakuire mbere ya kiria ngĩikĩrio kĩmũrimũ ngĩtamenyekaga tondũ ndatwarwo karati na ngĩkoma mũrimũ ũgĩethwo kĩaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtungu ngĩndora haha nĩ ũkuona nyĩmbo-inĩ ciakwa ndagĩtarĩ cietha mĩki harĩ ikaga rĩu koguo mathecanirio ũguo guoko kĩroko rĩ waiganaga ĩruo ndairĩte ta kabuti gaka ci my brother agĩũka kĩroko akorire njirĩte ndathiĩ kũmahũra kũmera ũyũ ũkai mũthondeke njoka nĩ tũtirĩ gũthecire na ruo ruo rũhana kĩkĩ ndagĩtarĩ kĩroko rĩ akĩnjomora kĩnyandĩkĩra karatathi ngathimwo ĩrĩa ya gũikio
da no ame ona yo au kunya kanyama akaroro ni ngiona ndiguthi ku manya dikira girutu ni kaithi tukauga kwa tiri tututhi ndatige indo cia koku ngiona andu are tumutumu tugithie guthikinya uguo ringi admito ni ruo ra ndari na ruo ndadimitwo ndaikarire mweri umwe na ruo rwakwa no hari mundu twaktaga nake wari rabu riu niwe ndandikirwo indo cia guthimirwo ri niwe wathimiire acoka riu akindu araondi na gakari gagutindika akira nasi atiriri na ngai amurathime akimwira uyu ni mami koguo ni mathondekaga na hinya muno na ndawa cia hinya na makandora mangionia ndeka uguo aba gwika ati haria gutiga murwaru ucio ugauka gutheca cia ruo ni ruo na utiamenyeka ndahurirwo mbica ikumi na gutiri murimu uroneka andu gutiri ndagitari wa mbica na sorry to say gutiri mbica ikumi ri ni wagiriire kuona murimu hari uri kegwire ndaikari na ruo runene muno ndahirwo rutha itari muhonu na kiagire murimu rä u my husband rä agä å ka akä morio må rahe må ndå å tarä må honu rå tha na ni ndä raigua ta ndingä må ringa ngundi ko ndä na hinya ngakuä re må ciä tororu cimba no kå rutwo iratå ithatå igä rä kä roko å guo ndawa ici gå tikå honia irahonia rä u ndakinyä re tondå ndarä na kåiro mweri må gima na ndarä na kåiro ngä mera rä u no angakoi ndagä tarä ikäambä ria kå rania atä rä rä nä kä må timia å yå tå ramå theca cindano cia hinya å u na ndarahona ngä mera rä u niä nä ngoragwo na koiro tokorwo nä yo tondå ndä aigua kä ndå kä ratheca i akä hå rä ra må ndå wa kä rä a wa mbica akä må ria wä kuo aca nä ndauma å kauma mathaa matarä makinyu ta coka kwä na kä rä a kwä na emergency ru agä coka niä ndatwarirwo na hakuä ndurumithie kä ongo thä nyitä rä irwo gåkå gå kå na gå kå ähä kå nyitä rä rwo rä u kå nyitä rwo ndanyitä rirwo ngä thiä ngä koma ngä hå rwo mbica ngakä rutwo tiko ruo rå gä thiä ona mbere rå gä thiä ona mbere rä u nä ndagäkinyä re hä ndä ya gå kä heo rå tha hä ndä ä yo ndirä yaga kä ndå no gå tahä ka gå tahä ka gå theri gå tahä ka na gå tirä kä rä a å ratahä ka tå gä kä inå ka akä rwo atä my husband amorie må rahe må ndå tarä må honu rå tha ngä mwera ä nä agå thiä kå nyua ndawa icio må ciä ngä kä heo matawa maingä biå wakinya må ciä rä ke ngwä re må tungatä ri ndararire nå ngi nä ruo na twakinya ngä mwä ra nä wona ndawa ici ici ndikå nyua okorwo nä gå kua ngå kua nä ke ngwä no ici ndikå nyua ngä cigä rä ra harä a oro unitinä ngika å guo akä ruka kamå cere ndaigua må rukä wa irio nganjia gå tahä ka gweka yani gweka kanoga gå kå akä rugaga må ce ndagäkoo å rä ngaigua no gweka ndiarä ire ndararire nå ngi nä ruo må thenya å yå agä å kä ra må thenya å ngä okä ra rä kä roko rä akä njä ra tondå airä tu nä maroka rä rekethiä kahwa-inä arä na andå kahwa-inä mokaga kå hå ra ndawa å ngä igue å rä a gå kå hanä ka rä må hå rä re thimå ä tondå ndä rakä rutirwo hwaä thibitarä airä tu moka rä magä korä ndä na ruo må no å mwe akä ruga å yå wä rä gä te gwä two akä ruga kamå renge agä gathä a no andehera ndaigua må rukä ngaigua å gå tahä ka nä ndarä irwo nä ruo ngiuma ngä mera ndå tä rai matä rä ci hau nja ndaumä re na kamithi tondå ndä raigua mwä rä wothe tigå kua ndä rakua rä u rä u nona kwanza nä ndigire ndawa tondå ndawa iria gå tiå ndå ireka na må rimå matinamenya
Ona. Yu no bra de ahubiro na no na utahika. Ne hokire muthamaria mwega. Mhm. Akigora ndi njangi garagaria. Na ciana itingiciria atiriri ati no ciindware ndirakiumire hwai. Ndo matingiira. Mhm. Matingiciria tondu ndaumire thibitari hwai. Mhm. Rĩu mũtumia ũcio agĩkora hau ngĩgarakaria arĩ wa gwitũ akĩhũra thimũ akĩhũrĩra my brother akĩmwĩra ũĩ Isaka ũĩ nyina ciku nĩ mũrwaru mũno ndũke arĩ na ngari probox no rĩu rĩ arĩ ona rumoro nĩ agũkinya ndangĩkinya make my brother rĩ akĩhũrĩra my sister ũrĩa ũnjokete ũhikĩtio nĩ mwarimũ na hau ũcio ndonire tarĩ ndege ya mũre ndiũĩ nĩkĩ okire nakĩ thutha ndagĩka ithano arĩ hau ndiũĩ karehirwo nĩ boda arĩ hau makĩnyingĩria nyũmba akĩnjĩkĩra nguo akĩhũrĩra ithe witũ ngĩtũmĩra mbia cia andũ atatũ ndwara thibitarĩ ndathire ũ nyina mĩire hakuhĩ njumithie kĩongo thĩ nĩ ruo nyitĩrĩirwo nĩũĩ ngĩmwĩra ndwarai mathari nĩ ũkũĩ ngĩgĩtwarwo mathari ngĩagumba ngĩkwo first aid ngĩkĩrwo maĩ na kĩ na katharika ruo rũri yanyĩrĩ yanyĩrĩ ngĩkĩrwo aya ndarĩ na ruo rũnene na no ndĩratahĩka ngĩcoka rĩu ngĩkĩheo gĩtanda ngĩambatio mbatiũraga kari kau ngĩheo gĩtanda ngĩkoma hĩndĩ ĩyo nĩ njĩkĩrirwo ndawa ya gũkiri juici ruo ũguo kiroko ndagĩtarĩ arĩ hau gwĩciria nĩ aheirwo condition yakwa akĩnjĩra nĩ ũkũnyua maĩ Grace ũkũnyua maĩ lita igĩrĩ nĩgetha ũthiĩ ũhũrwo mbica nĩguo ndekirwo ngĩnyua ngĩtahĩkaga maĩ marĩa coka rĩu makĩngua nĩ thibitarĩ nene mũno tondũ no makũhũrĩra mbica ngĩkĩrwo ambulance o kũu thibitarĩ nĩ kũraihu kũrĩa ũrathiĩ kũhũrĩrwo mbica o kũu ngĩhũrwo mbica ngomete ũguo rĩ ndagĩtarĩ nake agĩũka ũrĩa anjĩrĩte nĩ ngũnyue maĩ ngĩiguĩrwo atĩrĩrĩ ona reke woka nĩwona nĩguo ndĩraigua akĩrana nĩwona hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũrĩa marathima makona tondũ rĩu mena resort nĩ cioka ndikokomete ũguo rĩu ngĩthimwo nda nĩ gũthimwo ũrathimwo ndagĩtarĩ agoka makauga ona reke ũguo ka ndagĩthima ndakĩona TV harĩa ĩratiĩkagĩra kanyamũ gatune nĩkĩ ona mwĩroreri nĩ tũroka nĩgetha twĩrwo atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩkĩ hihi kĩoneka kĩratũma ndagĩtarĩ erwo ona reke ũguo oka tũrorete kũmenya nĩkĩĩ gĩkĩ kĩoneka na ndũkae kũriganĩrwo mwĩroreri atĩ gũkũ nĩ kwa Jahu Galaxies na gũkũ nĩ kũrĩa Njerũ Thĩga agĩũkaga hamwe na andũ angĩ kũnyitanĩra nĩgetha tũthikĩrĩrie arĩa othe moka ngoro ciao cinamĩte tugaga ĩno nĩ ministry ĩrĩa Mwathani atũhete 100% ministry ti nyamũ tũigĩte atĩ ya gũthondeka mbeca kana baita no gũkũ tũgagũthikĩrĩria waria tũgakwĩra na baraka za Mungu enda salama gũkũ tugaga ona mũndũ na namba ĩyo ya thimũ wenda kũrathima mũndũ mũrathime na namba yake gũkũ nĩ tũtungatĩre Ngai peke yake gũkũ nĩ tũtirĩ mbeca cia mũndũ twendaga kana kĩndũ kĩa mũndũ ĩhĩ akũheaga namba yake ya thimũ ũmũteithĩrie na kũu ithuĩ tũtungatagĩra Ngai nĩkĩo tugaga ona hĩndĩ ĩrĩa nginya YouTube yauga ĩhĩ nĩ tũkwenda kũmũhe kanyamũ indo icio matũhe YouTube yatũhe tũciheanaga kũrĩ bamĩrĩ iria cirĩ thĩ mũno ona gũkũ woka kwĩna mĩtu nĩ wona mĩtu hau mbere mĩtu ĩyo ĩbangĩtwo ya mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kwĩna nginya nguo kwĩna indo nyingĩ mũno gũkũ iria tũrehagĩrwo nĩ andũ arĩa mendaga gũtungatĩra Ngai hamwe na ithuĩ indo icio ti citũ cia kũrĩa ona kwĩna iria rĩa long life ti ritũ rĩa kũruga cai ithuĩ tũgũraga ritũ icio nĩ indo cia andũ arĩa moka gũkũ mahinyĩrĩrĩkĩte na ciana nĩ ĩmwe ũguo rĩu ndũngĩkĩoya wambie kũrĩa indo icio apana na nĩ tũnyitĩtwo mbaru nĩ Penan Digital na Ngai amarathime mũno Penan Digital mateithagia mũndũ gũthondeka mbeca na thimũ
0707037795 0707037795 nä yo namba yao wa mahå rä ra nä megå kuonia forex trading na wä ra å cio no å rutwo nä må ndå o wothe må nini må kå rå wä ritaya kanaå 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 no å mahå rä re thimå nä megå gå teithia ithuä na ithuä nä tå racoka thutha wa ndagä ka kå raya niä nä pastor Njerå Thiga tå kä rä gå kå na mwarä wa ithe witå Grace.